Nĩ gũkoretwo na mĩhang'o ya waki wa ceceni cia gũteithĩrĩria andũ marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Murang'a itongoretio nĩ mũtumia wa gavana Kang'ata, na rĩu thibitarĩ wa Mũriranja nĩ kũhingũrĩtwo ceceni ĩngĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ tũkĩte na occasion ĩno, twanjĩrĩirie Gatanga Kĩrwara, nĩ twahingũra wodi ya kerĩ njerũ thĩinĩ wa Mũriranja ũrĩa ũkagũka. Augĩte akoretwo na wendo ũyũ kuona onao no marĩ mwana o ta ũyũ, haha rĩtana rĩa kwagaga kũhitha ciana iria ciĩna mawathe rĩgĩikio. We are getting there. We are getting there. Na rĩrĩa Ngai akenda nĩngarehe mwana ũcio mbere yanyu ahote kũmwarĩria. No she can talk, no etie irio, no andĩke rĩtwa rĩake, no arie. Because of these doctors na facilitations ya these partners. Rĩtana rĩu nĩ kũrĩ Akenya kũmenya atĩ ihinda nĩ ikinyu, andũ marĩ na mawathe marũmbũyagio na njĩra ĩgwete. Nĩ wega aciari acio na arĩa angĩ othe mena mawathe, andũ arĩa mbere kũ benefit arĩa matararĩha nĩ arĩa mena mawathe, magakoragwo atĩ acio nĩ kategori ya mbere ya andũ arĩa twarĩha mbeca nyingĩ iria ciatigara tũkarĩhĩra andũ arĩa mena mawathe kana family ya ciana cina mawathe. Katika hii sheria ile mambo ya tax exemption kwa wale watoto ambao wako na autism, tunapendekeza wazazi wao pia wapatiwe tax exemption. Andũ makĩria magana mana arĩa mena mawathe kuma wadi-inĩ ciothe 35 no matugĩtwo na itĩ na indo ingĩ cia kũmateithĩrĩria harĩ mĩthiĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũriranja Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.